Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario. Nĩ ndakũgeithie na ngeithi na wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũkĩrĩ mwega, mwĩroreri wa Theophilus Television, na we ũkoragwo ũrĩ online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Amen. Amen. Wĩ mwega, mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndĩna thayũ, ngahonokio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũũmanĩrĩria, kũhoyanĩra, kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10, rĩa Pastor Monica Nyambura akĩamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10, Saturday ĩno yũkĩte, kũrĩa Theophilus Church, Githurai 44. Twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene, kana umanĩte na Roysambu, hakuhĩ na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop. Kana Thengiũ. tũkamũra. Noguo nĩguo, ona ithe ndũgagĩkorwo hau. Ĩĩ, nĩngakorwo. Tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩĩ. We mũrata wa Ngai, ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura wa Kuria, nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona. Igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene, tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ, koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu, nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Ona niĩ ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũhithie thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyoke kana kĩga kĩmwe icikiona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana go nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩte wega igai-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka Thakame. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario. Nĩ ndakũgeithie na ngeithi na wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television, na we ũkoragwo ũrĩ online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Amen. Amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndĩna thayũ, ngahonokio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũũmanĩrĩria, kũhoyanĩra, kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10 rĩa Pastor Monica Nyambura akĩamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10, Saturday ĩno yũkĩte, kũrĩa Theophilus Church, Githurai 44. Twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene, kana umanĩte na Roysambu hakuhĩ na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop, kana Thengio. tũkamũra. Noguo nĩguo, ona ithe ndũgagĩkorwo hau. Ĩĩ, nĩngakorwo. Tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩĩ. We mũrata wa Ngai, ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura wa Kuria, nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona. Igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene, tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ, koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu, nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Ona niĩ ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ. Nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo, bishop. Nĩguo. Nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo, koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na Nĩguo. tũkaigua mũgambo wa Ngai. Amen. Nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ, tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndiũĩ ũramenya andũ makĩiga biacara maigaga nginya ona angĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya ona aciari ao, tondũ aciari ao ti ega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ step mother, to tiwe ũgĩgũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako, no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake, agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthaha thahire ndagĩka ĩyo, araika makĩmweherera tondũ nĩ ahutio nĩ thakame, na harĩa he thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, ngai ya Mirikono, nĩ ngai njũru mũno, na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra, bishop, ja atĩ ruo ro ũguo kau atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation, just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩo onaga Isiraeli maugaga Iganĩra. Akorino maugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Ngurunga, ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ndũkahetũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Witũ aroheo ũgoci mũno. No atinda na thayũ wa Mwathani. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, menyereirwo nĩ Ngai na ngaheo thayũ mũingĩ mũno nĩ Mwathani. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tũkorwo tũcokanĩrĩire niĩ nawe na tũkorwo twĩ hamwe mũno nĩgetha tũtungate ũtungata ũyũ wa Ngai na tũkorwo tũmenyereirwo nĩ Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai mũno. Nĩ njũĩ nawe nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda na thayũ wa Ithe witũ. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega na Ngai agũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Tũtaneka ũndũ o wothe, rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Twakwambararia mũno Ngai mũthamaki wa thamaki, twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma twĩhokaga nĩ tondũ nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũthererio meciria makwa nĩwe, ndahoya mwĩrĩ ũyũ wakwa gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona ngorwo ndĩ thĩinĩ wa andũ arĩa matarĩtwo na arĩa mamũrĩtwo gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũyũ Ngai atwĩhokeire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ we mũrĩithi wa arĩithi, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ we mũthamaki wa athamaki, nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ndakũhoya ũiguĩrĩre athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ Theophilus TV live na arĩa marĩ fan page-inĩ, na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki mũnene wa ita, na ũtwĩtĩkĩrie gũkorwo twĩho njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ nĩ twĩhokekete gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twĩhokekete gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tuonekanĩre tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Ihoya tũgũkũhoya tũthikĩrĩrie Ngai, kĩũria tũgũkũria tũcokerie, ũrĩa tũkwenda mũthamaki twĩkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩrirĩirie kũigua mũgambo waku Ngai, twĩrirĩirie kuona hinya waku, tũkerirĩria kuona ũtorania waku. Nĩ tũĩ tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku mũthamaki. Nĩ tũĩ ũtorania nĩ waku Ngai, na nĩ tũĩ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twakwambararia mũno Mwathani, twakũnenehia mũno Ngai witũ, twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũrathime tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũrathime na wega waku na ũtugi waku, tũrathime na ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩgetha ũtũtoranĩrie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Nĩ wega Mwathani tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga moko-inĩ maku niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũgeretie. Ndagũcokeria ngatho nĩ harĩa tũrutĩtie. Kũrĩa guothe ũtũgeretie na kũrĩa tũkinyĩte nĩ hinya waku. Ona rĩu no njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ mwerũ ũgwĩka. Thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thiĩ na mbere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twetereire hinya na ũnene waku Ngai. Nĩ twetereire ũtorania waku maũndũ-inĩ mothe. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra korwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia, ĩtĩkĩra gũtũruta, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ twagũthaitha we mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya. Operation ciothe irathiĩ na mbere cia ndaimono, magongona mothe maraharĩrĩria kũrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ ma caitani. Jehova tũmatharĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya caitani, tũgetigithũkania na ndwari cia ndaimono. Jehova tũkeyohithania na wega wa matu-inĩ, na tũkeyohithania na ũtorania wa matu-inĩ. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mogwati mothe na mĩtino yothe twĩtigithũkanĩtie namo. Mĩbango yothe ĩrĩa caitani abangagĩra andũ aku Mwathani twĩtigithũkanĩtie nayo. Mbara ciothe na ũru wothe ũrĩa andũ aku mabangagĩrwo twĩtigithũkanĩtie na mbara ici ciothe, ona ũru ũyũ wothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya waku Mwathani reke ũtũigane. Kiugo gĩaku Ngai witũ reke gĩtũigane. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ikĩrĩria igwe igwe mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kainũkĩgeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na wĩ karibu sana Theophilus TV thĩinĩ wa mahoya na Bishop John Gĩthiri mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ akũrathime wĩ kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, wĩ karibu sana, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime, mwĩ karibu sana, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, twĩ live account icio ciothe, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ nĩwe ũheanaga. Mwathani arogocwo. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Niĩ ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hotanĩirwo nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Na nĩ twatinda na thayũ hamwe na nyũmba yakwa, na tũkehoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ ndiarĩtie na thimũ nyingĩ, ũguo ũmũthĩ ndingĩkũhe ũira wa thimũ. Maũndũ marĩa moima ho no kũraha Ngai na kũhoya, na ũhoro ũcio ũgakinya hau. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ nĩ tũcihoragia, ũmũthĩ nĩ kũhoria horirie tene, na Ngai no mwĩhokeku. No nĩ ndagĩkora no tũgũgĩethetwo mũno mũno. Na Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na bata na mĩoyo ĩno itũ. Twĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na bata na ithuĩ, nĩgetha tũhote kũhunjia ngumo yake na tũhunjie kiugo gĩake ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngai amũrathime mũno. Wĩ kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ rĩ, na wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya rĩ, matũũra-inĩ marĩa ũrĩ rĩ, nĩ wega kũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na mahoya, na no gũthiĩ na mahoya na mbere, na nĩ gũkwandĩkwo harĩa no gũthiĩ na mbere na mahoya nĩgetha ũkanyita na ndĩti ĩkandĩkwo wega, nĩgetha maũndũ mothe magakorwo me sawa, na nĩgetha ona watua gũcoka na thutha nĩ ũrĩcokaga na thutha gũgĩthikĩrĩria, tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthikĩrĩria rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na nĩkĩo twĩ live YouTube na thĩinĩ wa Theophilus TV na mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nĩ tũkoretwo tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na tũkĩrĩkanĩra niĩ nawe nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra reference-inĩ cia ibuku rĩa Danieli. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, nĩ rĩgũtũingĩria mabuku-inĩ ma anabii amwe a Ngai arĩa a tene. Na ngĩkwĩra nĩ rĩgũtũingĩria thĩinĩ wa mabuku-inĩ mamwe mena ũritũ mũingĩ mũno, Marĩtie ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, no maragia na thimo. Na tũkĩrana atĩrĩrĩ, tũtige gũthiĩ tũrũgarũgĩte na tũtige kũhana gaturu hĩndĩ ya mahanda. Gaturu hĩndĩ ya mahanda rĩ, gekaga ũguo ĩ, kona nĩ wathika mbembe haha rĩ, gokaga gagathikũria wĩ haha na karĩ o hau, gagathikũria gakarĩa mbembe icio, gacoka gakoya tũgũrũ gagakwĩra gũtirĩ na ũru, ũru no ngokoima na kwanyu, gũtirĩ na ũru, niĩ no ndĩrarĩa mbembe, ũru no ngokoima na kwanyu. Rĩu tũtige kũhana gaturu kũrũgarũga, wehũgũra ũguo wathiĩ to kwĩ ihiga karũgaga gathiĩte. Mwathani arogocwo. Tiguo tũtige kũrũgarũga, tũthome wega nĩgetha tũnyite na tũ understand na tũkĩiguanĩra ũguo na inyuĩ. Na ndamwĩrire atĩrĩ, nĩ kũrĩ scripture tũrĩrĩkagia yothe handũ ha tũgatinda ningĩ rũciũ tũkĩmĩcokera, na tondũ nĩ ũra highlight na nĩ ũranyita maũndũ macio rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũhĩgĩrĩire na nĩ ũrathiĩ rĩu ũnyitĩte kĩrathi gĩkĩ. Andũ nĩ manyitĩte biũ na andũ nĩ mara understand bata wakĩo mũno mũno, na andũ nĩ maranyita maũndũ maritũ mũno, na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, tũkĩaria ma nĩ mũrateithĩka ngoro-inĩ cianyu. Ngai witũ amũrathime. Ta njĩra kana nĩ ũrateithĩka, tũtigakorwo nĩ rĩrĩ nĩ ta gaturu hĩndĩ ya maha, hĩndĩ ya mahanda, gacoka gagathũgũthirĩkia atĩ gũtirĩ na kĩ na ũru, ũru no ngokoima na kwanyu. Mwathani arogocwo mũno. Ũnjĩre atĩ nĩ ndĩrateithĩka, nĩ ndĩranyita ũhoro ũcio wega, nĩ ndaũkĩtwo mũno mũno nĩ ibuku rĩa Danieli 7, na ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa mabuku anabii arĩa Ngai menja maragia tarĩ thimo ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na nĩ marathĩte na nĩ monete na ira rĩ, githĩ tũtiragĩthomire na ndakora tũtiikĩrie hau ũhoro wa Deuteronomy. Tũrathomete Deuteronomy cigana nĩgetha nyone kana twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Na ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkũingĩra reference ĩngĩ ya mũnabii wetagwo mũnabii Jeremia. Na ibuku rĩrĩ rĩa mũnabii Jeremia rĩ, ndikwenda ona rĩo tũrĩrũgarũge, nĩ ngwenda tũrĩthome kahora, tũrĩthome kahora, tũthiĩ kahora kahora kahora, tondũ bata witũ nĩ tũmenye, na twamenya na twataũkwo rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũkũgĩa na ũgĩ wa ũrĩa mũini wa rwĩmbo araririe ũhoro waguo, atĩ kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bata wakwa nĩ ũhingũke maitho, ũkũrane ũrathi ũyũ rĩ ũkinyĩte ha, ũkũrane ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ ũkinyanĩtie ha na ũthamaki wa thĩ, ũnyite ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, ĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ athamaki mena hinya mũno, na tene noguo gwakoragwo, nĩ gwakoragwo mũthamaki Nebukadinesaru, magakorwo na hinya mũingĩ na ũkaru mũingĩ ũgakorwo wĩkĩrĩirwo thĩ yothe. Nĩ gwakoragwo na mũthamaki wetagwo mũthamaki Suleiman, hĩ, agakoragwo etigĩrĩtwo ĩ nĩ tondũ wa ũrĩa aratua cira na roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Nĩ gwakoragwo na mũthamaki Ahasuerusu, makoragwo na maũndũ matiganĩte. Athamaki acio nĩ marĩ hinya na marĩ athamaki a thĩ. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũthamaki wa thĩ rĩ ũkinyanĩtie ha na ũthamaki wa igũrũ. Ti gũcindana ũracindana haha, ũnyite wega na ũthikĩrĩrie. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũrathi ũrahinga gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ na ũthamaki wĩna hinya ĩ, nĩ ũreka atĩ nĩ ũratwarana hamwe na ũthamaki wa Ngai. Na tondũ andũ aya Ngai matwaranaga na athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio rĩ, ũthamaki ũhana atĩa mahinda maya? Tũtirĩ tũrakinyĩrĩra ho ũthamaki ĩ, no no tũrathiĩ tũcanĩte hanini hanini hanini, na no ũgũthiĩ ũiguĩte maũndũ macio mothe, na Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Mũthenya wa mũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩiniĩ, na nĩ nderwo nĩ George Kĩarie tũrarĩkĩrĩirie Deuteronomy 28 verse 52, na ndĩrakwĩra atĩrĩ, ĩyo tũtikũrĩkia yothe, tũroya part ĩrĩa tu tũronaga nĩ yagĩrĩire reference ĩyo, no ndĩramwĩrire nĩ kũrĩ maandĩko tũgũthoma tũkarĩkia scripture ĩyo yothe, tondũ ona twathiĩ na harĩa ũguo thĩiniĩ wa Danieli 8 rĩ, no tũgũkora ũhoro ũcio. Twathiĩ na harĩa ũguo thĩiniĩ wa ibuku rĩa Sefania rĩ, nĩ tũgũkora ũhoro ũcio. Twathiĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Sekaria rĩ, nĩ tũgũkora ũhoro ũcio. Na tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo atĩrĩrĩ, anabii aya rĩ, nĩ marathire ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, no mawaragia na njĩra ĩrĩkũ? Athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio nĩ mataũkagwo, ithuĩ twĩ kuo mahinda maya nĩ tũrataũkwo. Ũthamaki ũrĩa wĩ kuo rĩu thaa ici rĩ, nĩ ũrahe ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ maretĩkia kũrĩ Ngai, ona tiga gĩtĩo ĩ, nĩ maretĩkia kũrĩ Ngai. Na maraga gwĩtĩkia nĩkĩ? Ona tene rĩ, Nebukadinesaru rĩ, nĩ etĩkagia nĩ kũrĩ Ngai, etĩkagia rũcinĩ hwaĩ-inĩ akagwa, arĩ ahana mũthamaki wa kĩbaba. Mwathani arogocwo mũno. Etĩkagia rũcinĩ, ũkaru waku ũrotũra tene na tene, riri waku nĩ mũingĩ, Ngai wa Danieli nĩ Ngai, agacoka ningĩ akariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Lebo ĩyo nĩyo athamaki arĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ona arĩa meĩtaga athamaki kũna nĩo makinyĩte. Bwana asifiwe. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, na yarĩ prophecy, ihinda nĩ rĩgũkinya na no ikinyu na rĩtigarĩtie hanini mũno, athamaki othe a thĩ, Bwana asifiwe sana, na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, nĩ megwatũkana njatũ cigana ũna. Nĩ kũrĩ megwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai, na kũrĩ mategwĩtĩkia, na nĩ megũikara mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩgetha mang'ethanĩre, nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ, nĩa maretĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani, nĩa mataretĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, nĩ tũrĩmenyaga okorwo tũrĩ thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ka COMESA, tũkamenya atĩrĩ, andũ arĩa matongoragia COMESA rĩ, ciama icio ndikĩũĩ ũrĩa igĩthiaga, nĩ ndĩtarĩrio wega na nĩ ndĩnyita, nĩ nyitaga narua mũno. Gatagatĩ-inĩ ga ciama icio cia, ndiũĩ kana ikorwo ci cia Afrika kana ikorwo ndiũĩ, nĩ metĩkĩtie kwĩ Ngai, nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ, twĩ umbrella-inĩ ĩrĩkũ, twĩ thĩinĩ wa Afrika rĩ, twĩ umbrella-inĩ ĩrĩkũ ya ũhoi wa caitani ĩ, kana tũrĩ umbrella-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki. Twakorwo twĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Asians na kĩ na kũrĩa kũngĩ na US na kĩ, kũrĩa mathiaga manyitanĩte meĩtaga G8, na G8 rĩ, rĩtwa rĩrĩ ũngĩrĩtaũra wega rĩ, nĩ ndĩrĩkũhe revelation yarĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mendaga gũthondeka nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, no ti kĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenya rebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ, ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ. Na rĩrĩ, athamaki aitũ thaa ici rĩ, nĩ maretĩkia kwĩ Ngai, rũciũ nĩ magetĩkia kwĩ Ngai, tondũ marathiĩ na ũririkane nĩ ndagũtarĩria ũhoro wa mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru, na nĩ wega ũnyite na ũtaũkwo. Tareke tũtige kwamba kũhunjĩria andũ ũhoro wa rĩrĩ, irio cianyu nĩ ikũgĩa kĩro, maũndũ ma mĩgũnda yanyu nĩ mĩnoru, nyeni cianyu igũtuĩka ngirini, nĩ mũkũiyũrĩrĩrwo nĩ thahabu na betha mĩhuko. Wambe ũririkanie andũ atĩrĩrĩ, ũthamaki nĩ ũrĩkũ twĩ thĩinĩ waguo, na ũmere atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ ũkuhĩrĩirie. Ona tũkĩaria ũhoro wa thahabu na betha rĩ, nĩ wega tũmaririkanie atĩrĩrĩ, kwĩrira mehia nĩ kwega, na kwenda Ngai nĩ kwega, na gũtigana na waganu nĩ kwega. Mwathani arogocwo mũno. Andũ a kĩgongona gĩa Theophilus TV, nĩ wega tũmaririkanie atĩrĩrĩ, Jesu nĩ aragĩra kanitha. Ona mũkĩrathimagwo rĩ, ũririkane maandĩko maya, na nĩ hau nĩ tũgũthoma, na hau nĩ njũĩ nĩ hagathekia andũ. Ũguo mũgakorwo mwĩharĩirie na hau mũndirikanie atĩ gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, nginya nyũmba iria ndaihu tũroraga ũguo nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahiga marĩkũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkanyita mahiga ma nyũmba icio, na nĩ tũkanyita mwaka ũrĩa ithuĩ twakĩtwo naguo, nĩgetha maũndũ macio mothe magĩũke wega. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ũguũrie Jeremia 4, twambĩrĩrie hau 1. Nĩ ndĩramwĩrire nĩ kũrĩ handũ tũrĩthoma scripture ĩyo yothe nĩgetha tũkanyita na tũgataũkwo, ona yaritũha tũkaritũhania nayo, na nĩ kũrĩ tũtarĩthomaga yothe. Mwathani arogocwo. Na rĩu ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kũnyita, to ta Deuteronomy rĩ, tũtinagĩthoma yothe. Ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na mahoya, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 twambĩrĩrie 1. Mwathani arogocwo. Ũguo mwandĩki andĩke ũguo, na nĩ tũranyita. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo waguũria na wera Ngai atũhotithie na atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũteithia mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa twerekeire thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo mũno. God bless you. Rekei tũigue rwĩmbo. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Mwathani arogocwo. Nĩ macini itiũragio, nĩ ithiaga ũguo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, na twĩ thĩiniĩ wa kamũraini ka mbere. Tũigue atĩrĩrĩ, ũrĩa Isiraeli ararĩrio nĩ mũnabii Jeremia, na tũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo mũno. Na Jeremia rĩ, ũririkane nowe warĩtie ũhoro wa gũtũkuya ngamba o ibuku-inĩ rĩrĩ, atĩ nĩgetha tũtikae kũhanda irio mĩigua-inĩ. Ũguo ngamba ici cia kĩroho no nginya itukuywo, nĩgetha tũtikae kũhanda irio citũ kũndũ kũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo, gũtarĩ na kĩmeru kana gũtarĩ na kĩmera. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na ndĩrenda tũthome hamwe nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime mũno, na ngũhope nĩ tũkinyĩte hau rĩu ithuothe. Jeremiah chapter 4 verse 1. No rĩrĩ ndĩrakwĩrire nĩ tũkũrĩkia ĩno scripture, nĩ tũkũrĩkia. Ũririkane nĩ harĩ iria tũrĩkĩtie na harĩ iria tũtararĩkia, nĩgetha tũhote gũstabilize kinya na kĩrĩa-inĩ gitũ. Atĩrĩrĩ, Isiraeli, Jehova ekuuga ũũ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka rĩ, hũndũka o harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona na ũtige kũũrũra. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhooto, ona ũkarũmia maũndũ ma ũthingu rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage nĩ ũndũ wake. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa reference-inĩ itũ ya ibuku rĩa Danieli, tondũ ndĩkĩrĩ kũraihu, yambĩrĩirie 7, no ithuĩ tũrambĩrĩria verse 1 nĩgetha ũnyite wega na nĩgetha ũtaũkwo wega nĩ ũrĩa tũrathoma ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa Danieli 7, kĩoneki kĩrĩa Danieli onire, kĩroto kĩrĩa Danieli arotire, kĩrĩa gĩtũtwarĩte gĩgatũtwara tũkaingĩra mũno. Na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana reference icio ciothe tũthomete, na nĩkĩo ndĩrenda gũikara ngĩkũririkanagia, nĩgetha rĩrĩ ndũkae kũrutithia mwarimũ wĩra mũru. Mwathani arogocwo wa gũtinda agĩcoka na thutha agĩcokera, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ ekũreka tũnyite. Nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩa kuoya karamu na karatathi, ũkandĩka ĩyo nĩ reference ya Danieli 7, ĩyo nĩ reference na ĩyo nĩ reference na gũcokerithia maathani. Twathoma gũcokerithia maathani cigana ona tũtinarĩkia, no nĩ twambĩrĩirie hau rũgongagongo, nĩgetha ũthiĩ ũhingũkĩte maitho, nĩgetha ũthiĩ ũhingũkĩte meciria, muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ningĩ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa kũgũrĩrio 13, ĩyo nĩ tũthomete yothe, no kwĩna kũndũ tũrathiĩ tũgekĩra star, tondũ nĩ tũrĩcoka oho rĩngĩ, na tondũ nĩ tũthomete rĩu tũtigũkorwo tũrĩ ageni. Mwathani arogocwo mũno. Tũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, na twambĩrĩria kamũraini ka mbere. Atĩ Isiraeli, atĩrĩrĩ Isiraeli, Jehova ekuuga ũũ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka, angĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka ũrutani ũrĩa tũrarutana nĩ ũkũhũndũka na ũtue matua ma gũcokerera Jehova Ngai, Mwathani arogocwo, Ngai egũkorwo arĩ hamwe nawe. Angĩkorwo nĩ ũgũtiga waganu ũrĩa ũtũmĩte kĩrumi kĩrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia maathani, kĩrumi kĩrĩa Ngai arumĩte thĩ nakĩo, irumi iria cia Ngai tũkinyĩrĩire, ũtigane na waganu ũyũ nĩgetha tweherio thĩinĩ wa kĩrumi, wĩtĩkĩre kũhũndũka uge thĩ ĩno nĩ nume, na thĩ ĩno ĩrumĩtwo na niĩ ndĩ mũrume. Na ĩrumĩtwo nĩkĩ? Ĩrumĩtwo nĩ tondũ wa kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na kunanga maathani ma Ngai, gwĩka maũndũ me magigi maitho-inĩ ma Ngai, gwĩka maũndũ ma ũrathoni maitho-inĩ ma Ngai. Nake Jeremia aratwarĩria tũhũndũke, tondũ wona twaga kũhũndũka rĩ, nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa Mũisiraeli ekuona, nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa mũndũ wa Ngai ekuona. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũhũndũka njĩra-inĩ cia Ngai, rĩa gũtua matua mega na marũmu. Ũtue matua mega moimĩte ngoro-inĩ yaku atĩ niĩ ti itherũ nĩ ngoretwo ndĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme, na nĩkĩo gĩtũmĩte kĩrumi kĩrekererio thĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia, na nĩkĩo gĩtũmĩte kĩrumi kĩrekererio thĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ roho-inĩ wa masturbation, na maũndũ maya nĩmo mairĩtie Ngai ngoro na magatũma thĩ ĩrekererio kĩrumi na ĩrekererio thĩna. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩwe ũtũmĩte andũ arĩa maracaba macabe, nĩwe ũtũmĩte andũ arĩa me mathibitarĩ makorwo mena ruo nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa waganu waku. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Nĩwe ũtũmĩte kũrĩa kwĩ ng'aragu kuoneke ng'aragu, nĩwe ũtũmĩte kũrĩa gwĩ thĩna kuoneke thĩna, nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũici. Na maathani ikũmi ma Ngai rĩ, nĩ harĩ rĩathani rĩroiga ndũkanaiye. Gatagatĩ-inĩ ka maathani ikũmi ma Ngai rĩ, nĩ harĩ rĩathani rĩroiga ndũkanatharanie. Gatagatĩ-inĩ ka maathani ikũmi ma Ngai rĩ, nĩ harĩ rĩathani rĩroiga ndũkanaiye. Na warũthĩrĩria rĩ, nyũmba ĩrĩa ũgũrĩte, nyũmba nene masoneti njega rĩ, ũmĩiyĩte gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa ũrutaga wĩra. Ũcio ti mũcara waku. Gatagatĩ-inĩ ka mbeca iria ũiyĩte ngari ĩrĩa ũratwarithia rĩ, nĩ mbeca cia county government ũiyĩte, nĩ mbeca cia thirikari nene ũiyĩte. Ũguo nĩwe ũtũmĩte thĩna wonekane, tondũ ũkoretwo ũrĩ ũmwe wa arĩa moinĩte maathani ikũmi ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ona tũkĩaragia ũhoro wa nĩ mũkũrathimwo nĩ Jehova na nĩ mũgũtũrio nĩ Ngai na nĩ mũkwehererio irumi rĩ, kĩrumi kĩu kĩa mbere nĩwe wĩreheire. Thĩna ũcio wa mbere nĩwe wĩreheire, na nĩwe ũtũkoretie mũcarĩ. Bwana asifiwe sana. No ũngĩtĩkĩra kũhũndũka toguo ibuku rĩa Jeremia rĩroiga rĩ, wĩtĩkĩre kũhũndũka wĩ Mũisiraeli rĩ, wĩre Ngai niĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera. Niĩ nĩ ngwenda ũcere gwakwa na ndikwenda ũrũgame nja ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo aroigire. Nĩ ngwenda ũndirikane Mwathani. Ĩĩ ndĩ mũici wa mbeca cia county government, ĩĩ ndĩ mũici wa mbeca cia thirikari, ndĩ mũici wa mbeca cia COVID-19, ndĩ mũici wa mbeca cia ithĩi-inĩ cia kahũa na mbeca cia ithĩi-inĩ cia macani, ndĩ mũici wa maũndũ maya mothe. Ngai honokia, tondũ nĩ ndatua matua mega ma kũhũndũka ndige kũrũmĩrĩra njĩra ĩno nũmĩrĩire. No ũcio nĩ Jeremia, na ũririkane twĩ kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. Mwathani arogocwo. Twĩ kiugo-inĩ kĩa mũnabii Jeremia ĩrĩ reference ya ibuku rĩa Danieli 7. Nĩ ngũhũndũka Mwathani ndige gũcoka kũiya kahũa ũtukũ, nĩ ngũhũndũka Mwathani ndige gũcoka kũiya macani mene ũtukũ, nĩ ngũhũndũka Mwathani ndige gũcoka rĩrĩ gũtunya atumia a ndigwa mĩgũnda na ciana cia ngoriai. Mbugĩrĩrio ĩno ya atumia a ndigwa yakinyĩrĩra matũ-inĩ ma Jehova rĩ, nĩ ngũhũndũka Mwathani ndige gũcoka gũthumbũra thĩni ya Ngai. Mũkayo ũyũ wakinyĩrĩra matũ-inĩ ma Jehova rĩ, thĩ ĩkarekererio kĩrumi, mĩrimũ ĩkarekererio, mathĩna makarekererio, ũru wothe ũkarekererio. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na tũmenye nĩ ithuĩ tũtũmĩte thĩ ĩno ĩkorwo ĩna thĩna ũrĩa ĩnaguo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhũndũka, na nĩ ihinda rĩa angĩkorwo nĩ ũkũhũndũka, ũhũndũke o harĩ Jehova. Ndũkahũndũke harĩ ndini, ndũkahũndũke moko-inĩ ma mũndũ, hũndũka harĩ Jehova, Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na ũtige gwĩtua special. Nĩ nĩ kũrĩ andũ mahonokaga magatuĩka special nginya maikaraga ũguo. Mwathani arogocwo. Ũmenye atĩrĩrĩ, ũrahonoka ti ũtuĩke special, ũrutĩre Ngai wĩra. Mwathani arogocwo. Ũgũkorwo wĩ special na ũkorwo wa special branch Ya kũregana na ũhoro wa mehia ta ũrĩa thirikari ĩreganaga na ũhoro wa waganu, thirikari nĩ ĩreganaga na ũhoro wa kũragana na ũngĩũragana nĩ ũkũnyitwo, thirikari nĩ ĩreganaga na ũhoro wa ũici na ũngĩiya nĩ ũkũnyitwo, no no gũkoragwo na mathĩna koguo tondũ rĩngĩ wahota kwandĩka mũndũ wa gũcunga mũici na nĩwe mũici mũnene, ũguo mũici angĩkanyitwo rĩngĩ nĩ egũikaranga hanini. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega na atwĩke maũndũ motugi, atĩ ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, mwathani arogocwo, ndige gũcoka kũmona. Ũguo nĩ wĩkĩte maũndũ ma thahu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtige gũtuĩka special. Nĩ wanyita? Ngai witũ arotũteithia. Angĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ marĩa maku waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona, na ũtige kũrũra, ũtige mbũrũrũ, wĩ ũici-inĩ, waiya warĩa wahũna, wĩ ũmaraya-inĩ, nĩ ũtukanirie, nĩ ũrũrire ũmaraya-inĩ, nĩ ũrũrire ũici-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ũrũrire kũrĩa mbũrũrũ-inĩ cia ũragani, ndũrĩ handũ ũtaroneka we. Ũtige kũrũra ũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtige kũrũra ũkindĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũkindĩrie kiugo-inĩ gĩkĩ gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wakorwo wĩ mũtungatĩri ũgatiga kũrũra gũthiĩ na kũrĩa kĩrĩa kũgĩra mĩtĩ ya wambararia moko ũguo na igũrũ atĩ andũ makagwa gũkoneka nĩ hinya ya kũringa ciama fake, ũtigane na ciama fake. Ngai nĩ araringa ciama ciake original. Ngai arahonia andũ life life. Ngai arahonia andũ tondũ nĩ Ngai. Ngai arahonia andũ, akahoneria andũ kĩgongona-inĩ ona gũtahenanĩtio. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ũtige kũrũra wĩ mũtungatĩri, kindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tiga gũtiganĩria kĩgongona kĩa Ngai, tiga kũhoria mwaki wa kĩgongona ta ũrĩa tũthomire rũcinĩ, tiga kũrũra ũgĩetha Ngai ingĩ, tiga kũrũra ũgĩetha favor kũrĩ andũ, tiga kũrũra ũgĩthiĩ gwetha ũteithio kũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Etha ũteithio waku ũmenye umaga harĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega motugi. Eheria rũrĩmĩ rwa kũhoya andũ wĩ mũtungatĩri, ũkorwo na rũrĩmĩ rwa kũinamĩrĩra Ngai na kũhoya Ngai nĩwe ũheanaga indo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tiga mbũrũrũ, ĩra ũcio wĩ hau Milika Gĩtaũ mwĩre we tiga mbũrũrũ, we tiga mbũrũrũ, we ĩranai hau, tiga mũtige mbũrũrũ, mũkindĩrie. Ta rĩu na haha woro-inĩ no ũkoraga andũ mena mbũrũrũ. Mwathani arogocwo. Kindĩria, ũtige mbũrũrũ, ũtige kũrũra, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũkindĩrie nĩgetha ũrutwo ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na ũrutwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ, na nĩgetha tũnyitane tũrĩ gĩkundi kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na kĩrĩa Ngai witũ anengeranĩte moko-inĩ maitũ. Twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, na Ngai ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ ũthamaki-inĩ ũyũ waku. Reke thũmbĩ citũ igeme, tondũ nĩ tũkwĩrutanĩria mũno, nĩ tũkwĩrutanĩria mũno, nĩ tũkwĩrutanĩria mũno, tũtige aya nĩ moima ũkombo-inĩ, tũtige aya nĩ moima mehia-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtige mbũrũrũ, mũtige kũrũra. Na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka, yes, nĩ ũgũtiga maũndũ maya marĩa waneka, nĩ ũtigĩte, nĩ ũtigĩte, nĩ umbũrĩte, ũkoiga nĩ wanoragana, nĩ ũraga, wĩ mũtumia nĩ wanoragana, nĩ wanaruta ihu, wĩ mũthuri nĩ wanarutithia mahu, nĩ wanathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ wanathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ ũiyĩte ciana cia mũrũ wa nyũkwa ũrĩa wakuire itikoragwo na thayũ, nĩ gũcingata na gũciĩra mathiĩ mathiĩ. Rĩu mũretĩa nĩkĩ? Mũtithiĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ mũgĩre thoguo ho kana nyũkwa ho. Nĩ ũtigĩte ũrimũ ũcio tondũ nĩ ũmenyete, oh, ũguo naniĩ no ngorwo ndĩ mbĩrĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ ciana cigana cia ndigwa irarĩra cikĩrumithanagio na maithe na manyina mao marĩa me mbĩrĩra-inĩ? Nĩ andũ moimĩte nda ĩmwe na aciari ao. Mwathani arogocwo. Nĩ atumia aigana ndigwa makuire ciana magĩthiĩ nacio, ciana 5, 6, 7, tondũ mũthuri nĩ akua, makĩingatwo mũciĩ ũcio, magĩthengio mũciĩ ũcio, makĩingatwo nĩgetha matikagae mũgũnda. Na wathiĩ kũria kĩũria ũkerwo, mũthuri guo rĩ, e harĩa kaburi-inĩ, thiĩ harĩa ithatũ, three by six, ũmũkore ho mwĩre akũhe mũgũnda, na ndũngĩconoka. Tiga gũtunyana. Kamũgũnda kau watunyana ta njĩra ũgwĩka atĩa nako? Ona ũngĩkendia mirioni rĩ, ko kũmĩrĩa thikũ cigana? Mwathani arogocwo mũno. Na tamaka nĩko gagatũma wage Ngai, na ndũkoige wĩ mũhonoku angĩkorwo wĩ gĩko-inĩ kĩu, angĩkorwo wĩ ũndũ-inĩ ũcio, wĩ mbũrũrũ-inĩ icio, ndũkoige wĩ mũhonoku, ndũrĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai arenda ngoro theru, Ngai arenda meciria magima, Ngai arenda hekarũ ĩtarĩ na gĩko. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ andũ aigana macenjetie wirũ kwa marũya na tũkamona tũkamamenya nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa mehia. Wĩ mũirĩtu ũgathiĩ, wĩ mũthuri ũgathiĩ, wagĩa na rũya wa mũtumia, mũkagĩa ndũgũ nake, ũkamwona twagĩa ndũgũ nawe nĩ ngũkũgaĩra plot yakwa ĩrĩa ĩ Karen, na rĩu wiru ĩgacenjania ĩkagararanio. Waganu ũkĩingĩrĩte nginya mawabici-inĩ marĩa ũngĩhoka, ũgakora gũtirĩ trust ĩkuo. Mwathani arogocwo. Nĩ marũya maigana metĩkĩrĩte gũ compromise na magacenjania maũndũ mothe nĩ tondũ wa mbeca. Mwathani arogocwo. Tiga mbũrũrũ, hũndũka o harĩ niĩ. Ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, Ngai atige gũcoka kũmona, na Ngai arũthĩrĩrie ũguo kona ũcio nĩ Salume Gĩtaka. Ĩ ũyũ rĩ nĩ atigĩte kũmangamanga, ona nĩguo wandĩka Salume Gĩtaka nĩ atigĩte mbũrũrũ, nĩ aroimire rĩrĩ waganu-inĩ, nĩ aroimire mehia-inĩ. Hũthagĩra andũ aya tondũ no ndĩmendete na matingĩigua ũru. Mwathani arogocwo. Ũrĩa nĩ Jane Macharia, ũrĩa rĩ nĩ mũndũ wakwa, nĩ atigĩte mbũrũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ mũndũ ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Rĩu naniĩ ngũmũrora na ritho rĩa tha, ndĩmũrathimĩre maciaro ma nda yake, ndĩmũrathimĩre maũndũ marĩa eriragĩria, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ mũndũ mũthingu Ngai witũ nĩ akĩrehaga gakuhĩ, no kĩarĩrĩrio nĩ mũndũ mwaganu Ngai agĩtwaraga mairũ nyingĩ. Ũguo waganu witũ ona nĩguo ũratũma indo ihutate ciume moko-inĩ maitũ. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mwathani arogocwo mũno. Njĩrai ameni na wahutio kũiga hau nĩ ndahutio na nĩ ndatiga mbũrũrũ, nĩ nguma waganu-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ nguma mbũrũrũ-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ nguma mbũrũrũ-inĩ cia ũragani, nĩ nguma mbũrũrũ-inĩ cia ũtunyani, na indo iria ũtunyanĩte rĩ, iria ũtunyĩte ciana cia ndigwa ũcokie. Mũgũnda ũcio ũcenjithĩtie rĩ, ũrĩ itũra rĩa Kawangware, ũrĩ itũra rĩa Kangemi, ũrĩ itũra rĩa Gĩthogoro, kũrĩa Gĩthogoro ĩnakũ ndagweta o ĩ haha Runda nĩ ndaririkana, na gũkũ Mũkuru kwa Njenga ũcokie, na Ngai arũthĩrĩrie one atĩ haiya ũyũ nĩ atigire mbũrũrũ kweri, nĩ etĩkĩrire mũriũ wakwa, aya nĩ oimbũrire Jesu nĩ mwathani, nĩ atigire mbũrũrũ. Nginya ona tũindo tũrĩa aiyĩte tũmĩgũnda rĩ, nĩ acokirie. Tũindo twana tũrĩa aingatĩte rĩ, twa mũrũ wa nyina rĩ, akua kana twa mwarĩ wa nyina rĩ, nĩ acokirie. Ũyũ nĩ mũndũ mwega. Mwathani arogocwo. Ngai agakũrũthĩrĩria ũguo, haiya ũguo nĩ wacenjirie. Ngai witũ arokĩgocwo. Ngai akambĩrĩria gũkwĩhokera maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Jehova atige gũcoka kũmona na ũtige kũũrũra ũguo. Na kũũrũra rĩ, magũrũ maya tũtihetwo ma gũthiaga mbũrũrũ cia kũũragana, tũtihetwo magũrũ maya ma gũthiaga mbũrũrũ cia ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũhetwo magũrũ nginya ma kũrũgĩra Ngai, tondũ ũngĩrũga na moko maya magũrũ nĩmo marũgagĩra Ngai, na nĩmo nginya me style ya kũinĩra Ngai. Kanua gakĩruta thauti, magũrũ marutaga style. Nawe ũmaroretie ũmaraya-inĩ, ũmaroretie njohi-inĩ, ũmaroretie ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩkĩo ũrerwo ũtige mbũrũrũ. Katarĩ kĩo ũrona andũ makĩrwara mĩrimũ ya elephantiasis, katarĩ kĩo ũrona andũ makĩrwara arthritis, tondũ magũrũ maya ma kũinĩra Ngai na style agakene gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ, ĩna rhythm na ithuĩ na niĩ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tondũ wa mbũrũrũ icio rĩ, ũgathiĩ ũkaruta ngũha harĩa ya kĩgongona kĩa ũici, ũgathiĩ ũkaruta ngũha harĩa na magũrũ macio maku. Ngai akamenya maya magũrũ rĩ, nĩ kũmakindĩrithia ngũmakindĩrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgatũmĩrwo arthritis, na rĩrĩa ta nĩ ũgatuĩria harĩa mũrimũ wa arthritis watuthũkĩire biũ andũ makĩũmenya rĩ, nĩguo andũ mahoete mĩhianano mũno. Ũgatigithio mbũrũrũ cia gũthiĩ ũmaraya, ũgatigithio mbũrũrũ cia gũthiĩ ũici, ũgatigithio mbũrũrũ cia gũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũgakindĩria. Rĩu ũrĩonaga andũ kwanja wona mũtumia mwathiaga nake no arathiĩ nyina wa ng'ania wathi na harĩa ndũĩ niĩ nĩ ndakĩrwarire magũrũ maya nĩ marehire thĩna, ndihotaga kwĩyumagarĩra. Ĩ nĩ ũgĩikarithio thĩ, tondũ magũrũ maya rĩ marĩ ma kũrũgĩra Ngai na style, marĩ ma kũinĩra Ngai, marĩ ma kũgoca Ngai, no we nawe ũkĩmatua ma kũingĩraga ma kũrũra kila handũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na magũrũ maitũ makorwo nĩ ma kũinĩra Ngai na style. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ aroheo ũgoci. Na ũtige ũhoro wa kũrũra. Ngwĩciria nĩ twaiguanĩra hau ũhoro wa kũrũra, andũ mũtige na niĩ ndige na njigue. Mwathani arogocwo mũno. Tũtige ũhoro wa mbũrũrũ. Tareke tũigue mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai arenda tũgĩe naguo. Na nĩ ndamũhutĩirie handũ atĩrĩrĩ arĩa matwaranĩte na niĩ ũguo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũhoro wa mwĩhĩtwa. Na ngĩkwĩra nĩ tũrĩaria ũhoro wa mwĩhĩtwa. Na ndakwĩrire niĩ rĩ, Ngai nĩ andeithĩtie kamemorĩ gakwa rĩngĩ gatitharĩkaga mũno ũhoro-inĩ ũyũ. No nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ndiganagĩrwo. No gwakinya nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, kamemorĩ gakwa nĩ gakoragwo gakĩririkana kaũndũ tũigĩte, kaũndũ tũigĩte, kaũndũ tũigĩte. Onokorwo tũtirĩ tũrakaria rĩ, nĩ tũigĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa. Na ngĩmwĩra atĩrĩ, tũtikwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa ta ũrĩa Jefithe ehĩtire. Nĩ tũkwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa ũngĩ tofauti. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ mũgũkĩririkana ũhoro ũcio. Nĩ watiga mbũrũrũ? Wakorwo nĩ watiga mbũrũrũ rĩ, na angĩkorwo nĩ wetĩkĩra kũhũndũka rĩ, ndũkĩreke tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na wona twakaingĩra kau kamũra-inĩ ga kerĩ rĩ, nako tũigue ũrĩa tũgwĩka. Bwana asifiwe. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma. Nona haha nĩ ũrũmĩtie ũhoro wa kĩ? Ũrehĩta ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhooto na ũkarũmia maũndũ ma ũthingu rĩ. Nĩ wanyita? Nĩ twanyitanĩra maũndũ ma ũthingu rĩ. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage nĩ ũndũ wake. Ĩni, taririkana mũrũ wa ithe witũ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho atĩ ona korwo no ndĩrahe rĩ, niĩ no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ wona ũhoro ũyũ harĩa woimĩte? Nĩ wona ũhoro ũyũ Paũlũ akĩwaria, arawaria nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa New Covenant, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. No nĩ wona Jeremia ningĩ haha awaria atĩa? Bwana asifiwe. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra wega. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri cira na kĩhooto. Cira wa kwanyu mũciĩ nĩ ũraũtua na kĩhooto. Cira wa sister ciaku nĩ ũraũtua na kĩhooto. Cira wa brother ciaku nĩ ũraũtua na kĩhooto. Cira wa arĩa ciana iria ciatigirwo cia ngoriai, cia your brother na cia your sister, nĩ ũratua cira ũcio na kĩhooto. Ndũramahatĩrĩria. Na ũkorwo ũrũmĩtie maũndũ macio na ũhoro ũrĩa wa ma, ũraria mera ĩtakuaga na mera ĩtathiraga. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na ũkorwo wĩ mũthingu. Ũthingu ũkorwo wĩho. Na ũthingu nĩguo ũgũtũma ũtue cira na kĩhooto, na ũthingu nĩguo ũgũtũma warie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Tũgũkinyĩtie ha arĩ na ithe witũ. Ũtuanĩri wa cira na kĩhooto ona kũrũmia maũndũ ma ũthingu rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie na merahage nĩ ũndũ wake. Tũkerahaga nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩho ndagũcokia harĩa ũguo harĩ mũrũ wa ithe witũ Paũlũ akiuga ona korwo no ndĩgoce, no ndĩgocire nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩraha nĩ tondũ wake, nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩraha nĩ tondũ wa Jesũ witũ, nĩ tũbatiĩ nĩ kwambararia Ngai ũyũ tũgĩkenaga nĩ tondũ wake, tũkiugaga Ngai ũyũ nĩ mũthingu, Ngai ũyũ nĩ mũtheru, twĩrahe nĩ tondũ wake. Paũlũ nĩ aririe ũhoro ũyũ. No nĩ wona haha nĩ kaũndũ kani Jeremia aria atĩ na merahage nĩ ũndũ wake, akĩrekererio nabii. Nake Paũlũ harĩa akoiga atĩ niĩ rĩ, ona korwo no ndĩte, andũ makoigaga atĩ haiya, na kamũndũ ũyũ anga no akorwo e mwĩtĩi Ayahudi. Hi, ĩno igo mwĩtĩi ũrĩa wĩna mwanake ũyũ gwĩtwo Paũlũ. Ithuĩ tũtingĩrĩa. Ayahudi ũrũri na Ayahudi arĩa matakindagĩria makĩambĩrĩria gũkĩrĩra Paũlũ. No igua anake a thikũ ici matirahunjia na mwĩtĩo, no matiramenya atĩrĩrĩ, roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, roho wa Ngai ndariganagĩrwo, nĩ ithuĩ tũriganagĩrwo. Roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wake, akũririkanagia kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Na nĩkĩo wonaga waingĩra harĩ Paũlũ, ndathomete rũgano rwa Iburahĩmu, no atua kũheana ũhoro wa ithe wao Iburahĩmu, ũkona ta maikaraga nake. Mwathani arogocwo. Nĩ roho mũtheru wa Ngai, ũrutani wa roho mũtheru. Bwana asifiwe. Atua kũheana ũhoro wa Musa, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ Paũlũ na araciarirwo ira rĩ, na Musa arĩ tene rĩ, hĩndĩ Jesũ atarĩ mũciare rĩ, handũ hau harathiĩ atĩa? Araheana atĩ ũhoro wa Musa na ũhoro wa maathani ikũmi tarĩ ho. Nĩ roho mũtheru, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Wona Jesu Kristo akĩrutana kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio rĩ, nĩ kũmenya nĩwe kiugo na nĩwe ũthamaki na nĩwe ũtorania. Mwathani arogocwo. Ũguo ũthamaki ũndũ ũyũ wĩ kwao mũciĩ. Ũngĩkora kwanyu gwĩ cuma rĩ, ũkoraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũngĩkora kwanyu kwĩ rori, Ona ndumenyaga warutirwo gũtwarithia rori nũ, ũkoraga nĩ ũmenyire gũtwarithia rori. Wakora kwĩ baithikiri ũmenyaga gũtwarithia baithikiri. Wakora kwĩ hurumbarũ George Kĩariĩ rĩ, githĩ ndwaririkana ũrĩa twathuagĩrĩra hurumbarũ na tũgathirũka na tũgetĩa nayo ĩ. Na niĩ kwa Jonathan ndatwarithagia ya neighbor tondũ nĩyo cuma ĩrĩa wakora kwanyu. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Isaka rĩ, ndanogeire ũthingu. Mũndũ ũrĩa warĩhĩte thogora wa ũthingu nĩ ithe. Ũguo Isaka akorire ũthingu kwao. Ethambagĩra ũthingu-inĩ, ethambagĩra ũtheru-inĩ, ethambagĩra ũthamaki-inĩ ũcio wa ũthingu na ũtheru. Na nĩkĩo nathiĩ kũrĩa kwa Abimeleku nĩ aretĩkĩrĩka na nĩ aratĩo. Mwathani arogocwo. Na Abimeleku akamũnyita na akamũnyita ũgeni na akamwĩra hurũka haha mũrũ wa ithe witũ wa Isaka. Ũkona Isaka akaroka nĩ hĩndĩ ya ng'aragu gũkũ ĩ, nĩ hĩndĩ ya riũa gũkũ ĩ, akahanda na riũa na akagetha na riũa, tondũ kwao ũthingu ti thĩna, ndũmakagio nĩ riũa, ũthingu ndũmakagio nĩ heho, ũthingu ndũmakagio nĩ hĩndĩ ya gathano kana hĩndĩ ya mbura. Kwa Isaka ũthingu nĩ ũthingu ũcio wahandaga na riũa na ũkagetha na riũa. Mwathani arogocwo. Na ũthingu na ũtheru, ririkana mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩrĩ, atĩ ciatũire ngoro-inĩ ya Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rĩu ũmenye rĩu naguo roho wa Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Roho ũyũ wa Ngai akoragwo eho na akoragwo etereire ũhingũre ngoro yaku. Roho wa ũũgĩ wonekane, roho wa meciria wonekane, roho wa mwarĩrie wonekane, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na merahage nĩ ũndũ wakwa. Githĩ ndwakĩona harĩa Paũlũ arutĩte mũgambo? Nĩwona kiugo gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke, na gũtirĩ kairia ka i, na nĩtũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na hau nĩtũgũkinya. Hau nĩho hegũkorwo he kirere ya maũndũ maingĩ, na hau no nginya ona ũngĩaga kũmenyerera rĩ, wage kũrũthĩrĩria wega mũrango-inĩ no ũikio na ihiga, tondũ haha hakuongerera na kũrutaruta rĩ, atĩ gũtirĩ kairia ka i kana gakururo gatiga ta gathengio. Athamaki arĩa mekuo rĩ, nĩ marenda kũigua ũguo, nĩ maranyita ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ marakenio nĩ ũguo arĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũteithia na arotũhe ũũgĩ, tondũ Jeremia atanarikĩra ũtungata-inĩ rĩ, ndoragio nĩ mũndũ, tondũ onekaga tarĩ itherũ. Isaia taguo, Paũlũ taguo, nginya harĩa mathire kĩrere magĩkinya haiya, andũ aya nĩ matuĩkire a kũbuatwo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ mekĩrĩrwo i pause, nĩ mekĩrĩrwo i stop. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ ndĩretĩkia nĩ ũrataũkwo na nĩ ũranyita na nĩ tũratwarana hamwe wega. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ta reke njokere kamũraini ka mbere ĩ na ga kerĩ nĩgetha nyitithanie ĩ, tũingĩre ga gatatũ ĩ, nĩgetha ũnyite na ũndũ ũcio ũkindĩre ngoro-inĩ yaku ona meciria-inĩ maku, atĩ ũndũ ũyũ na tũngĩkwĩra ũcokere ta poem nĩ ũgũcokera thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4, nĩ tondũ wa ũrĩa twatindĩrĩra twatindĩrĩra twatindĩrĩra. Na niĩ nyendaga gũtindĩrĩra, na ti gũkĩga ndĩ mũkĩgu ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kwenda nyendete gũtindĩrĩra nĩgetha ngagũtindĩrĩra ngagũtindĩrĩra ngagũti kwanja rĩu ngũrorete, ndĩrĩrirwo ngũrorage, ngagũtindĩrĩra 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 ngũrorete nginya ũgetigĩra, na ngagũkũrĩra maitho ngarora kana nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ongorwo nĩ harĩ kĩhingo kĩrĩa kĩhingagĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku rĩ, mĩhĩgĩko ĩyo ĩgathenga gĩkona ha gũikara. Reke tũcokere. Atĩrĩrĩ Isiraeli, Jehova ekuuga ũũ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka rĩ, hũndũka o harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thahu, ndige gũcoka kũmona, na ũtige kũrũra, ũtige mbũrũrũ we, ũtige mbũrũrũ. Haha mbũrũrũ ndiũĩ kana Mwathani andũ nĩ mekũhonoka. Nĩ ũririkana kũrĩ andũ tene matwaraga ndũmĩrĩri, marehe ndũmĩrĩri ona niĩ nĩ njĩraga mũndũ ona oka gũkũ na wa kanitha, no mĩririkane ndũrarara, ũririkane ndũrarara. Ũguo ti wacera ũgeciria atĩ woka kũrara, gũcera kwa bishop atĩ ũgũka kũrara. Hĩhĩ, ona ingĩona kwanja mũndũ akuĩte kabagi ndĩmũrege, nĩ nguo cia kũrara. Na cũcũ Monica nĩ mũira, Taira arokĩte akuĩte kabagi ndamũ, na cũcũ Monica ũririkane ndũrarara, ũririkane. Atĩ mũndũ atwara ndũmĩrĩri agaikara kwa mũndũ ciumia 3. Ndũmĩrĩri icio ciarĩ nditũ. Ngai witũ arotũteithia. Na gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri icio rĩ, ũgakora nĩ gwanjia gũthĩnjwo ng'ombe, na nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kana nĩ mĩciĩ-inĩ ya hunjia. Ng'ombe, mbũri, maruga mataraereweka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. We ũkaũgeithie ũcoke ũinũke. Na ũmenye mũndũ wa Ngai ndokaga kuonwo moko matheri, ũgĩũka kũnyona nĩ ũndehere ti ũgĩre. Hau ũnyite mũno na hau mũnyitage mũno ani mũndĩritũ nĩ mwaigua. Haha nĩ ũgĩũka kũnyona rĩ ti ũgĩre, nĩ ũke ũnengere tondũ maandĩko niĩ nĩ manjĩtĩkĩrĩtie. Okorwo ndigiri cia thoguo nĩ ciũrĩte rĩ, ngũkũrathimĩra o harĩa ũkũngora wabici. No ti ũke kũnjĩra atĩ ndakũrehera ndũmĩrĩri na ndũrĩ tigiti, ndingĩkũhe. Ngai ũrĩa ũtũmanaga atũmanaga na aka provide. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Na angĩkorwo nĩ batiĩ gũkũhe tigiti, batiĩ gũkorwo njarĩirio nĩ Ngai. Nĩ Ngai mwĩhokeku. Tondũ nĩ mũndĩritũ no emenyerie gũkaga haha atĩ anjĩrage atĩ atũmwo nĩ Ngai. Na nĩ ndaigua na ngarikĩra ngamũnengera tigiti. Agathiĩ akoha indo cia andũ a Ngai. Ĩhĩ, nĩ ũgoka ũkanengera na ngakwĩra Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora ũkainũka ũhoro. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Na nĩ njũĩ twĩ ndũgũ. Hallelujah. Ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma na ũtuanĩri ciira na kĩhooto, ona kũrũmia maũndũ ma ũthingu-rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake, megiritanĩtie na ũthamaki wa Ngai, megiritanĩtie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Atĩ ithuĩ tũrĩ arathime ona mwatuona, ithuĩ rĩ tũrĩ andũ atoranĩrio na mwatuona, na merahage nĩ ũndũ wake. Mwathani arogocwo. Twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, na ngũhopu hau nĩ wanyita na nĩ wataũkwo wega, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete. Rwĩmbo. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio, wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, Atongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Tigai gũtuĩka ithukĩ, menyai atĩ mũitĩrĩirio maguta mũtuĩke mũtuĩke kĩ? Mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ othe a thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndona mĩrĩgĩtagia akĩnjũria atĩ atĩrĩ Bishop, ona niĩ ndoima rũraya ndoka kũmũcerera ndikarara kwanyu. Ho no haritũ, woka nĩ ũgoka tene, ona kaba njethe Uber ĩkũinũkie. No kĩrĩa ũkarehe nĩ ngamũkĩra na ngatho, tondũ nĩ mandĩko. Ũngĩmenyera maguta mũno no makwĩhie na no mage gũgũteithia. Ũguo wakorwo nĩ ũgũka mĩrĩgĩtagia we wakinya tene, ũ make sure nĩ twarĩa, nĩ twarĩkania, ona Naomi okire okuma kũu Seattle. Akĩgeria gwĩtukĩrĩrithia, ngĩnengera ndereba cabi ta mũinũkie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ nyendaga kwaria ũrĩa wĩho. Na Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩyo, tũkorwo na nyũmba nene ya ageni. Na tondũ matũtirĩ tũrakinya hau, handũ ha ũke ũkome gĩtĩ-inĩ rĩ, ti kaba ti kaba ũkĩinũkĩte. Ngai witũ akũrathime mũno. Mĩrĩgĩtagia na Ngai agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 4 kwambĩrĩria kamũraini ga rĩu ka mbere ga kerĩ, rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Ta thikĩrĩria wega na ũnyite. Nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona a Jerusalemu ũũ, atĩrĩrĩ, tukuyai ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndĩrerwo thondeke rumu ya ageni, nĩ ngũthondeka, nĩ tũkwaria ũhoro ũcio na nĩ manga nĩ kũbatara, no nĩ tũgwĩciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũtigagĩtigĩre gũka, mũtigagĩtigĩre gũka. Mũtigetigĩre gũka. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ moragĩra mawĩra. Ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ moragĩra andũ ao. Ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ moragĩra oke atinde hau aikarĩte thĩ, ndagagũteithia gũthambia tũindo, ndagagũteithia gũkera tũnyeni. No igua gatũngũrũ kagamba ciũ ũkona nĩ arũthĩrĩria riko. No ndarĩ ũndũ endaga gwĩka. Ndũrĩ watũngana na andũ a gĩthemba kĩu? No nĩ njũĩ ũguo tiguo andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ makĩhana. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, ihinda rĩakinya rĩa gũka ũka wĩ karibu sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tuma ũhoro-inĩ wa mbũrũrũ. Mwathani arogocwo. Ndũigua mũndũ wĩragwo nĩ kũrĩ gũcera gũkĩrĩte kũrara. Ũngĩigua wambĩrĩria kwĩrwo ũguo nĩ kũrĩ gũcera gũkĩrĩte kũrara, ũkoya mĩrigo ũgeka atĩa? Ũgethiĩra na ũgagĩtiga warathima mũciĩ ũcio, tondũ wa mbere nĩ ũkũnyitĩtwo ũgeni. Ũguo ndũgatige wa gũthithia magũrũ. Ũhoro ũcio nĩ waritũha. Acirika akwa mahota kũra kanitha, Ngai amũrathime, mũtikae kũra, nĩ tondũ woka rĩ, nĩ ũkona ũrĩa ũgatigwo. Bwana asifiwe. Nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ ona a Juda ona a Jerusalemu ũũ, atĩrĩrĩ, tukuyai ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa kũhanda irio mĩigua-inĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa gũtukuya ngamba. Ngamba nĩgetha ĩhandwo rĩ, yambaga kũmunywo itira, ĩgacimbũranio, ĩgatemwo mĩtaro, ĩkahandwo mbegũ mũthemba ũrĩa mwega. Mũisiraeli arerwo atĩ Mũjuda arerwo atĩrĩrĩ, ona andũ a Jerusalemu metĩkĩre gũtukuya ngamba. Gũtukuya ngamba nĩ kuga ndũrĩ mũgũta, ũtige ũgũta. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkĩre onawe rĩrĩ gũtukuya ngamba nĩgetha irio iria ũkũhanda ndũgacihande mĩigua-inĩ, na nĩgetha irio icio igĩe na kĩmeru na igĩe na kĩmera na ituĩke cia gũgũteithia we ona cia gũteithia wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra-inĩ ũcio ũrutaga Josephine wa Njoya rĩ, nĩ gũtukuya ngamba. Na watua kũhanda rĩ, na watua kũhanda rĩ, ũthikĩrĩrie wega rĩ, ndũkahande mĩigua-inĩ. Andũ aingĩ nĩ mahandĩte indo ciao mĩigua-inĩ. Andũ aingĩ nĩ marutĩte magongona maritũ mũno na magakorwo me ma tũhũ tondũ mahandĩte moko-inĩ ma itharia, moko-inĩ ma oragani, moko-inĩ ma ekinaĩ. Mwathani arogocwo. Tũgũtaũkwo atĩa mũgũnda ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ti mũgũnda wĩna mĩigua? Reke ngwĩre, ndũkanakorwo na ihenya na kũruta igongona rĩaku o rĩothe. Ndũkanakorwo na ihenya na gũitĩrĩrio maguta. Ndĩrakwĩrire andũ nĩ maitagĩrĩrio maguta, ũgakora mũndũ araitĩrĩrio maguta tondũ nĩ arĩhire gũitĩrĩrio maguta. Ndũkanakorwo na ihenya na ũtungata ũyũ wa Ngai. Thiaga keheri-inĩ, ũgatukuya ngamba ya mahoya, ũkera Ngai nĩ ndĩharĩirie kũhanda, nĩ ndĩharĩirie kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi, na nĩ ngũhoya, ndikwenda kũhanda mĩigua-inĩ. Mũhuri wa mbegũ rĩ, mbegũ ĩrĩa yahandĩtwo mĩigua-inĩ rĩ, Mwathani arogocwo, yamerire atĩa na yakũrire atĩa? Tondũ mũhuri wa mbegũ nĩ oimagarire agĩthiĩ kũhura mbegũ. Andũ aya a Juda mararĩrio ũguo nĩkĩ na marerwo ũguo nĩkĩ andũ aya Jerusalem? Nĩgetha andũ matikagĩe na roho wa ũgũta wa mahoya. Ũgĩũka kũrĩ Bishop Gĩthiri kana Reverend Rachel rĩ, ta tuĩria andũ aya kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai tondũ Ngai nĩ aragia na nĩ aguũragia. Bishop Gĩthiri nũ mwathani ũthamaki-inĩ waku? Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Ngai wakwa ndangĩkũhitha ndundu. Ngai waku ũcio wĩtĩkĩtie ndangĩkũhitha ndundu. Ũguo na ihinda rĩgĩkinya rĩa gũtukuya ngamba wĩra-inĩ ũcio waku, nĩgetha woe mbegũ imwe ũthiĩ ũcihande kũrĩa ũtukuyĩte ngamba na kũrĩa ũthondekete. Na gũtukuya ngamba nĩ kũhoya, kũnyitĩra kĩgongona na maũndũ marĩa mangĩ ta macio. Ngai nĩ egũkorwo akũguũrĩirie na agakuonia kũrĩa ũratwara indo ciaku rĩ, ndũrahanda mĩigua-inĩ, ũrahanda tĩri-inĩ mũnoru. Mwathani arogocwo. Mũtikahande irio cianyu mĩigua-inĩ, tondũ mwahanda mĩigua-inĩ nĩ kũgaya mũrĩgaya mĩigua ĩyo. Ũngĩthiĩ ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai mwaganu, nĩ kũgũra wagũra waganu ũcio. Ũngĩthiĩ ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi kũrĩ mũhoi wa mĩhianano ũtekũmenya, na akũrathime akwambararie moko make, akwerekeria maroho mohoi wa mĩhianano, ũguo na wĩ kanitha-inĩ ndũrĩiganagĩra, na nĩ harĩũkaga kamũhwa nyina wa ng'ania, nĩ tũthiĩ handũ ndĩraiguire harahoyanĩrwo, na handũ mũndũ aratwara ngũkũ ya hwaiti na njirũ, na tondũ kũrĩa nĩ ũrathimĩirwo ũndũ ũcio, tondũ nĩkuo thire kũhanda indo ciaku na wathiĩ gũcihanda mĩigua-inĩ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũhingũra maitho, na Ngai witũ atwĩhokere maũndũ manene, tondũ nĩ ũthire kũhanda indo ciaku mĩigua-inĩ. Andũ arĩa ũrĩtũnganaga nao bara nĩ diviners. We ndona wĩ mũndũ wa Ngai, ndonio wĩkĩrĩte kamithi ka black, ndonio kwanyu mũciĩ ira mũrarĩire ngima, tondũ nĩ roho ũrĩa ũrekereirio kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. No roho wa ũthamaki wa Ngai nĩ ũtũmaga ũkũrane na nĩ ũtũmaga ũmenye. Nĩ ngwĩra harĩa Le Insurance Plaza he hĩndĩ ndathire ho ndĩ magũrũ ũguo njikũrũkĩte ũguo, ngĩtũngana na andũ erĩ, mũthuri na mũtumia, makĩrekia thĩ, woi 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 woi, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai, ona tũtũrĩte tũgwethete. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngĩreka marĩkie, niĩ ndekamarĩkie, ngĩmera o tathiĩ na mbere na ũguo mũroiga. Kũmarora tu macokire na thutha, mathire makiuga mũndũ wa Ngai, nginya andũ arĩa maikaraga hau ũguo nĩ wona hau Le Insurance Plaza harĩa andũ maikaraga hau makiuga hĩ, ũcio ndarametigĩra, nĩ mamenyerire kũhenia andũ haha na megũithagio ũguo, megũithirie kũrĩ mũru kana nĩ mbeca atarĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndũĩ mũndũ angĩigua woi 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 woi, nĩ ndakuona, nĩ ndakuona, we nĩ ũgatungata rũciũ, ndonio thũmbĩ, ndonio thũmbĩ. We Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũnganaga na maũndũ macio. No rĩrĩa ũhandĩte mũgũnda-inĩ mwega, na rĩrĩa ũhandĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, maũndũ macio mothe nĩ makweheragĩra. Na watũngana namo, ũkamakũrana. Githĩ ndũrona ona Jesu agĩkũrana mũndũ ũgwĩtwo Peter? Jesu aroiga atĩrĩrĩ, kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, na kahinda kanini na kũnyona nĩ tondũ mũrũ wa mũndũ no nginya agĩkunyanĩrwo, no nginya ora we we mũrutani, maũndũ macio matikanagũkore orĩ. Roho wa ndibei no ũngĩkora mũndũ ũgwĩtwo Petero, matikanagũkore orĩ orĩ. Jesu agĩkũrana tiwe nĩ ndaimono, coka thutha wakwa Caitani, nĩ ũndũ we ũrĩ mũhĩngithia, tondũ ũhoro ũyũ ũkĩandĩkĩtwo kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, ũguo nĩguo gũgũikara. Ũrenda njenjie nĩkĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũheage roho wa gũkũrana ona rĩrĩa tũratukuya ngamba citũ, ona rĩrĩa tũrahanda indo citũ, tũtikae kũhanda mĩigua-inĩ. Andũ a Juda na Jerusalemu nĩ inyuĩ mũrarĩrio, andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ, Theophilus TV nĩ inyuĩ mũrarĩrio. Mwathani arogocwo. Andũ a kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩ inyuĩ mũrarĩrio, andũ a hema ya gĩtũngano nĩ inyuĩ mũrarĩrio, atĩ mwĩtĩkĩre gũtukuya ngamba, no mwatua kũhanda irio cianyu, mwĩtĩkĩre tu kũruta wĩra na mũthigine. Na thigino ĩno mũraita, magongona marĩa mothe mũrutaga nĩ makinyagĩrĩra Jehova Ngai, tondũ nĩ ma thigino yaku na nĩ ũtukuyĩte ngamba wega. Na irio ciaku wahanda harĩa hagĩrĩire, ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, no ũkũgetha. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũndũ amenye nĩ ekũgetha, na weterere na ũkirĩrĩrie, kaũndũ kahũthũ mũno, ti gũcenjia maũndũ manene ta kũiguaga thayũ wa Ngai, no kaiguaga ndũhĩtanĩtie na mũkũmbi, ũkaigua wĩna thayũ. Ona rĩrĩa watua kwagithio thayũ nĩ mũndũ, waima watigana nake ũkaigua ũcio nĩ Caitani nĩ acokire thutha wakwa, ũkaiguaga tu ndĩna thayũ wa Mwathani. Ũrohingia magongona marĩa Jehova Ngai athanĩte, makenagia mũndũ. Ona wĩ wiki ũguo ũgĩthiaga ũkĩmeditate, ai thengio Ngai, tondũ ndũhĩtanĩtie na mũkũmbi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu ũũ, atĩrĩrĩ, tukuyai ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Ĩni, tondũ mwahanda irio mĩigua-inĩ rĩ, mĩigua ĩyo nĩ ĩgũcithararia. Ĩno nĩ mbeũ. Ndũkahande mbeũ yaku mĩigua-inĩ, nĩ tondũ mbeũ ĩyo nĩ mũigua ũcio nĩ ĩgũthararia mbeũ ĩno. Mwathani arogocwo. Amen. Tũrĩ o hamwe kana andũ a Ngai nĩ makomire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mũtũre mũrĩ tha-inĩ cia Ngai, na mũtũre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtikahande irio cianyu mĩigua-inĩ. Ona ũgĩthiĩ gũtukuya ngamba ĩno rĩ, ĩraga Ngai, Mwathani, ndeithia ngĩe na hinya wa gũthiĩ gũkũra gĩtira kĩrĩa, hande mbembe, mbembe icio imere. Ririkana nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, ririkana nĩ ngakũrutĩra mũro wa mbere, no ndũkanareke hande irio ciakwa mĩigua-inĩ, ndũkanareke ndute gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mĩigua-inĩ, tondũ mĩigua ĩyo nayaga gũkũgũkinyĩrĩra we, nĩ ĩgũkinyĩra ciana ciaku. Ĩno ya andũ aingĩ nĩ mathĩnĩire kĩgongona-inĩ, ũgakoraga nĩ ũrahanda no ndũroimĩra, ũgakoraga nĩ ũraruta no ndũrateithĩka. Ona wateithĩka financially, ũgakoraga kũrĩ ũndũ ũragũcokia na thutha. Ciana ciaku, rũciaro rwa nda yaku rĩ, nĩ rũrumirwo. No Ngai rĩ, akũrathimaga hamwe na rũciaro rwaku ũngĩhokeka. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo kĩrumi nĩ gĩkinyaga rũciaro-inĩ rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana rĩ, ĩ nakĩo kĩrathimo kĩngĩkirĩrĩria gũtũkinyĩrĩra atĩa tũngĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Hau muge ameni. Na Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu atĩrĩrĩ, tukuyai ngamba na mũtikahande irio mĩigua-inĩ. To gũkorwo wanahanda mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩgitagĩra. Kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ gĩcokanagĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai rĩ, gĩtihurunjaga. Ũngĩhanda irio ciaku ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, na ũrute ũrĩa ciagĩrĩire onawe ũtekũiya Ngai rĩ, okorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũkaruta ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ, okorwo nĩ igongona watarĩria ũrĩa ũbatiĩ kũruta ũkaruta ũrĩa rĩagĩrĩire, ũtekũnuguna na ũtekũnegena rĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo security. Na rĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩũkaga moko-inĩ ma mũndũ through kwĩhokeka magongona marĩa mothe Ngai witũ ateithagia andũ ake kũruta. Ũthamaki. Ũthamaki wokire moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Gideoni nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmomora kĩgongona kĩa Ngai ya ithe, nyũmba yao. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai ya thoguo, nĩ gwĩtigithũkania na kĩgongona kĩrĩa ũciarĩirwo thĩinĩ wakĩo. Kĩrĩa wathire, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha mũnyite na niĩ na ndirĩ na mbara na mũndũ. Kĩrĩa wathire ũkĩbatithĩrio tũmaĩ-inĩ twa beceni, kana ũgĩthiĩ ũgĩtwarwo ũkĩrindwo rũĩ, kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩaku na nĩkĩo ũĩ. No kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩagarũrũkire gĩgĩtuĩka kĩa njukũ, gĩgĩtuĩka kĩa rũmena, gĩgĩtuĩka kĩa rũthũro. Rĩu nĩ ũrakĩrwo atĩrĩrĩ, wĩtigithũkanie na kĩhumo kĩu gĩaku, wĩrũgamie, to tikĩo gĩgakũhe muoyo. Ti kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus gĩgakũhe muoyo, ti kĩgongona kĩrĩa ũrerei thĩinĩ wakĩo gĩgakũhe muoyo, gĩkĩ kiugo kĩrĩa ũkũiga ngoro nĩkĩo gĩgagũtongoria. Gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo, na kĩaregwo kwa ngoma riko. Mwathani na ngwĩciria nĩ ndĩramũrora, no Ngai njagĩte kũmũrora this time, mũnjĩrage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũraini ga gatatũ, tareke tũingĩre kamũraini ga kana nĩgetha tũnyitithanie na mathaa maitũ, ngwĩciria no mathiĩte wega. Ta thikĩrĩria na ũigue wega, na haha nĩ tũrabatara andũ agima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiroiga mũtirĩ agima, no tũreke tũthome kiugo tũigue. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩyamũrĩrei Jehova na ũndũ wa kwĩrũithia ngoro cianyu, kana wa kwĩruithia ngoro cianyu, inyuĩ andũ aya a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikarĩrĩmbũke ta mwaki, namo macinane o nginya kwage wa kũmahoria nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko cianyu. Haha rĩu nĩ twacoka na harĩa ũguo, na haha ndĩrakwĩra nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo tũĩ rĩu nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩrĩa rĩrora Mwathani, twĩ thĩinĩ wa reference ya ibuku rĩrĩkũ? Danieli 7. Tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, tondũ rĩu nĩ twambĩrĩria reference ĩyo yenyewe ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli 7. Haha hoima nĩ gũthoma nĩgetha ũhingũke meciria na nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wĩharĩirie kwĩyamũrĩra Jehova? Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũndũ mũgima wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai? Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũndũ wĩ kĩhoto wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai? Nĩ ũĩ maandĩko nĩ maragia wega na magakorwo me very clear. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Nicodemus. Nicodemus rĩ, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 okorwo ndirahĩtia rĩ, athire kwĩ Jesu ũtukũ akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũmenya wega mũno ũhoro wa Jesu ũyũ mũrũ wa Ngai. He, na nĩ ndĩrenda kũmenya wega ũhoro wake, no rĩrĩ, watho witũ ndũnjĩtĩkĩrĩtie, watho wa kĩhumo gĩakwa ndũnjĩtĩkĩrĩtie, watho wa wĩra ũrĩa ndutaga ndũnjĩtĩkĩrĩtie gũthi kuonwo na Jesu tũikarĩte hau. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka watho ndwetĩkĩrĩtie gũthiĩ Nicodemus gũthiĩ kuona Jesu, na nĩkĩo amũrire akĩmenya atĩrĩrĩ, githĩ ndiaiga kĩraũni thĩ, githĩ ndiroraga thigari 100 ĩ, githĩ ndiaiga mĩcinga yao thĩ, ndiũĩ kana nĩ ũranyitanĩra naniĩ, githĩ ndiaiga mĩcinga yao thĩ, uniform yao githĩ ndioya ĩ, githĩ gacati gaka ndihũrĩirwo bathi nĩ mũtumia wakwa, kamũbuto gaka nĩ ngũkĩũrio nĩ mũndũ njĩkĩrĩte ngĩthiĩ gũcerania ũtukũ. Athire kwĩ Jesu ũtukũ atarĩ na uniform na atarĩ nginya na mĩcinga, na arĩ mũndũ mũnene, tondũ nĩendaga kũigua na watho ndwamwĩtĩkĩrĩtie, nĩetigagĩra ndakae kũbutwo wĩra, ta ũrĩa ona ithuĩ tuohetwo nĩ cioho icio. Niĩ kanitha ũyũ nĩguo cũcũ athomaga, na nĩguo cũcũ atũire, na nĩguo cũcũ arĩ turecara, na cũcũ witũ aiyaga gũkũ na ndorio gũkũ twĩkuo mũtũrio. Rĩu tũtirĩ ũthamaki-inĩ wa igongona kana ũthamaki-inĩ wa makanitha, twĩ ũthamaki-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wa kũigua igue na anyite. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ ihumo-inĩ citũ. Tau nĩ harĩ my cousin ũmwe wanjĩrire nĩndahĩtia nĩ gũcenjia kanitha ũrĩa cũcũ andigĩte, ngĩmwĩra nĩ cũguo wakuire. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ti ndini-inĩ. Bwana asifiwe. Ta wĩyaũre rĩrĩ nguo ĩyo ya ndini, toguo Nikodemu eyaũrire. Ta wĩyaũre rĩrĩ kĩrauni gĩkĩ ũhetwo gĩa treasure gĩkĩ gĩkuohaga, tondũ kwanja mangĩona mũndũ ũrĩa mũkũrũ kĩroho nĩwe ũheagwo ceo iria nene nĩgetha ũnyuo kĩroho ũthire. Ta wĩyaũre ta Nikodemu, ũhoe kĩrĩra harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na weherie kiugo rĩrĩ kanitha witũ. Ũyũ kanitha nĩ wa bamĩrĩ. Wakorwo nĩ wa bamĩrĩ mũgũthinĩkanio hamwe. No kanitha wa Jesu Kristo nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona niĩ Zena Njoki niĩ ũrona haha, ndũgetiranie na niĩ ndĩ bishop wa Theophilus Church. Wĩtiranie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩcenjio na kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe. Ngahau andũ nĩ mekũgimara hau. Hau andũ nĩ mekwendwo magimare. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ roho ũcio nĩ wohete andũ. No nĩ kũrĩ magongona marutagwo ndini-inĩ ma gũikia andũ kĩnji-inĩ, ũndũ atĩ ndũngĩhota kuma. Ũgeragia kũrũga ũguo ũkaremwo, wageria kũrũga ũguo ũkaremwo. To wĩ muohe. Mwathani arogocwo. Na korwo andũ no mataũkwo mohorwo, marie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, ona thĩ no ĩkorwo na thayũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kanitha-inĩ cia ndini nĩ ihũraga kanitha ici cia kĩroho, matwĩtaga tũkanitha twa mũkano. Tũtũ tũkanitha twa mũkano nĩ mbeca maretha, nao nĩ mahothaga. Kao nĩ mahothaga onao na mageka maharambee, icio ti mbeca. Tũtũ tũkanitha tũkanitha nĩ kũgio. Tiga, tiga. Rũgama wega na magũrũ maku na ũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtũ tũkanitha rĩu tũrahunjia na Gĩthũngũ, tũkahunjia na Gĩthweri, tũkahunjia na Gĩkũyũ, tũhĩtĩtwo na mĩena yothe. Tũtũ tũkanitha tũu mũrahũthia na tũu mũrorota, no tuo tũrĩruta ndaimono na no tuo tũrĩohora andũ arĩa mohetwo anyu. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ Afarisai na andĩki marũa matũrĩte ndini-inĩ na marutaga wĩra mwega-ĩ, ithuĩ tũrĩ gũkũ na rĩu twahonokire 1974 na nĩ tũrĩaga gĩathĩ, na ona to gĩathĩ tu nĩ twĩhingaga kerĩ kiumia. Kana tiguo maandĩko moigaga? Nĩguo moigaga maandĩko. Na nĩ tũhingagia maathani 10, no no mambire Jesu. Na nĩ tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na mathiĩ kĩrĩma igũrũ kũhoya, mathiĩ hekarũ kũhoya, hakorwo harĩa he mũndũ mwĩtie mbia cia igoti, na no ũcio ũngĩ arĩ kĩ? Mũfarisai. No metĩaga. Na rĩu Mwathani, niĩ nĩ wakĩmenya ndĩ gũkũ tene, ndahonokire 1972 gĩthiri gĩciarwo, kana 1974 wanja ya gĩciarwo, na no ndũrĩtie kiugo, na ndihana mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mwĩtie mbia cia igoti. Niĩ ndĩ mũtheru, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũtheru mũno, mũndũ ũmwe mwega mũno. Andũ nĩ magimare, nĩguo ũgima ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waguo, wa kiugo kĩa Ngai na wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Na andũ matige ũrimũ wa kĩroho, andũ magimario nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nake ũrĩa mwĩtie mbia cia igoti, tondũ nĩoĩ nĩ araribiũkwo nĩ Mwathani, njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia, niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwaganu maitho-inĩ maku, ndĩ mũndũ muohe nĩ watho wa KRA ya gũkũ, nĩ niĩ mwĩtie mbia cia igoti, nĩ niĩ ndeng'eragia atumia arĩa mendagia macungwa. Mwathani, nĩguo mũthuri ũcio aroiga, nĩ niĩ ndeng'eragia. Nĩ ũkuona nginya ona atumia arĩa mateyangire mbembe ciao, nĩ niĩ ndamateng'eretie. Njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkuona nguo ciĩho ciahurunjirwo cia mũtumia warĩ wa ndigwa, nĩ niĩ mwĩtĩkĩrie kuoya magoti macio, na tondũ ndarĩhĩte rĩ, ngĩmũteng'eria ngĩthinĩkania nguo. Niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, Mwathani. Hĩ we, Bwana asifiwe. Maandĩko moigaga no oimire hau arathimĩtwo. Ũrĩa nake aretĩa na ndini, niĩ gũkũ ona nĩ niĩ hingũraga kanitha, nĩ niĩ njigaga cabi cia kanitha, na gĩathĩ gĩtirĩagwo itakinyĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ o hamwe. Twambe tũkinyie hau tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩ, na no tũgathiĩ na mbere na maandĩko maya ma Ngai, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega. Nĩ twathoma kamũraini ga kana Na tũtinakarĩkĩrĩria wega. Bwana asifiwe. Nĩ tũgagacokera rũciũ na tũthome ga gatano. Kei tũhoe. Thayũ nĩ waku Ngai na gĩkeno nĩ gĩaku Ithe wa muoyo. Ũtũtoranagĩria nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tuohore cioho-inĩ iria tuohetwo. Aingĩ aitũ nĩ tuohetwo cioho-inĩ cia mawaganu na aingĩ aitũ tũkohwo cioho-inĩ cia ũndini, tũkohwo cioho-inĩ cia makanitha, cioho itaratũteithia. Jehova, tũkwenda kũigua mũgambo waku na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamanyamarĩkĩte nĩ manyamarũrwo, nao arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndeithia Mwathani na ũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo ũtungata-inĩ ũyũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha, tondũ ririkana ndĩ mũndũ waikaririo nda-inĩ ya mũtumia mĩeri 9. Ririkana no gũciarwo ndaciarirwo. Na ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ndĩciragia ta mũndũ. No thambia na ũtherie na ũnyamũre na wĩtĩkĩre njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũkũnjatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, tũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ na kũrĩ andũ arĩa othe marũgamaga na ithuĩ mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ũcio ti wĩra witũ kũmenya ũgwĩka atĩa nao, no nĩ tũĩ wĩ mũhotani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, reke hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Arĩa marĩ na ruo na arĩa marĩ na kĩeha, Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Ruo rwa mĩĩrĩ ĩyo yanyu nĩ rũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Good night. Bye bye. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho ngakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu Mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ maĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia thiri mĩũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame ngetwo Monica wa kũrĩa ndĩ mũhonoku na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa thomaga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gĩthurai kĩa 44 under Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wakuria. Ndĩnyihĩtie mũno ndĩ mbere yaku ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 10 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2022 ĩgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gĩthurai kĩa 44 Theophilus Church. Ngakũ mũno mũno makĩria ũke onawe nĩguo ũgae kĩrathimo mũthenya ũcio nĩguo tũkainũka tũrĩ andũ acenjerie mũtũrĩre. Ngagũtĩa mũno ũgĩ prepare gũka kũndathima tũrathimwo hamwe. Ndĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka o thakame. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi na wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television na we ũkoragwo ũrĩ online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Amen. Amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndĩ na thayũ ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũũmanĩrĩria, kũhoyanĩra, kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10 rĩa Pastor Monica Nyambura akĩamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday ĩno yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista supermarket ĩrĩa ya tene, kana umanĩte na Roysambu hakuhĩ na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop. Kana Thengio, tũkamũra. noguo nĩguo ona ithe ndũgagĩkorwo hau. Ĩĩ, nĩngakorwo. Tũtiagĩ kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩĩ. We mũrata wa Ngai Ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura wa Kuria, nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona. Igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene, tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ, koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu, nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Ona niĩ ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũhithie thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.